Atia no nginya mugayane ta family. Hena kapati ga ciana cioka nĩ ihuraga iratũ, hena kapati ka mũtumia nĩ arugaga. That is the way bũrũri witũ ũhana. President angĩhota gwĩka maũndũ mothe, na nĩkĩo ndĩrauga mahĩtia ma mbere nĩ atĩ we blame the government and we are the government. Mwarimũ ara blame thirikari, akariganĩrwo we nĩwe thirikari. Kũu thukuru ĩyo arĩ arĩhĩtwo na igoti rĩa mwananchi a represent thirikari, eke ũrĩa kwagĩrĩire. Cibũ wa hau hanyu, in fact office cia cibũ cikorwo ciandĩkĩtwo "Office of the President". Koguo cibũ, ũngĩkorwo we ndũra serve andũ a itũra rĩaku ũrĩa kwagĩrĩire, we nĩwe thirikari. Ũngĩkorwo maraiyĩra permit ya gũthikana, ũkametia 500, tiga gũtinda ũgĩetha corruption kũnene. We wĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũra trigger kana akahotithia corruption gũ thrive. Kũngĩkorwo wĩ mwarimũ wa primary, nĩ ũraheo mbia cia capitation, no ũgacoka ũkaingata ciana cia primary thukuru ũkĩmetagia nga school fees ya ngiri ngiri na matano. Corruption, you are government at that point. Na gũtinda tũkĩ point fingers, nĩ twamenyerire gũ point fingers. That is where we are, where we are. Wĩ mũthigari wa traffic, so tinda ũkiuga bũrũri nĩ mũru, corruption nĩ thire mũno, na ũranyita mũndũ mwaingĩra ngari hau ũkamwĩra rehe 2000. President akũmenya atĩa nĩ wetirie 2000? So what is happening, Njenga, andũ ma associataga maũndũ marĩa moru mothe na thirikari, makariganĩrwo President William Ruto angĩgoka gwitũ Kĩambaa, njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũndakarĩtie mũno makĩria nĩ cibũ. Ngathiĩ kwĩ D- D- kwĩ DC, kwĩ ACC, DC. There is a whole hierarchy ya thirikari, but they working. Ta njĩra atĩrĩ, Beatrice. Yeah. Ndarora SMS iria ciĩ haha, andũ marauga president ndaraigua ruo rũrĩa andũ maragerera. Makauga ndaraigua ruo nĩ ũrĩa andũ thibitarĩ icio itakĩrĩ ndawa, ndaraigua ruo nĩ ũndũ ũrĩa SHA ĩtararuta Kabete mũthenya wa Friday na makuonia mathirĩ marĩa mekuo ma SHA, onawe ũkamaka no maraheana ũtungata. Ũgagĩkorwo atĩrĩrĩ, thirikari tĩteraigua ruo rũrĩa andũ mena ruo kũrĩa thĩ. Andũ matirĩ na mbeca. Beatrice, ndikaga mbeca nĩ kũigwo iraigwo rungu rwa mattress. Andũ matirĩ na mbeca. Andũ nĩ ma auctionirwo gũkũ bũrũri ũyũ left, right and center. Ona tũkĩendaga kwenda thirikari, thirikari nayo no nginyagia ĩtuone, ĩtuonie nayo nĩ ĩtwendete, tondũ rĩu tũikarĩte haha andũ megwĩciria inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩte, nĩkĩo mũratetera thirikari. Gũgatuĩka andũ marĩona acio acio nĩ nda ciao mararĩrĩria. But what do we do? Tũgwĩka atĩa? Thirikari ĩgokĩra rĩ yũke yarie? Acha niseme hivi, mimi ni msomi, tuanze hapo. Na ile shinda iko after COVID, economically this country sank. Not just this country, the global economy. Unakumbuka pia kulikuwa na ile vita wa Ukraine and and Russia. Russia. Imekuja ingine ya mafuta, Israel against US and Iran. Sasa kumekuwa na changamoto mingi sana za calamities that are global. Also wakati waliingia kwa kiti kulikuwa na drought. Unakumbuka kulikuwa kuna wakati ungepata mahindi locally Kenya. We could import more than 50% of wheat and maize and other commodities, including cooking oil. Ile shinda ingine tuko nayo kwa hii nchi, mimi sitaki kuangalia tu hii serikali, sababu hata ile serikali imetoka juu. Mimi nilikuwa board member pale KEVEVAPI, Kenya Veterinary Vaccine Institute. Nakumbuka pia ungengoja miezi 3 hata civil servants kabla walipwe. There was that issue and there had to be a lot of local borrowing ndio tuweze kusustain economy. Ile kitu mimi nanifanyanga nikuwe sober na naangalia vitu at a broader perspective. Saizi you can even Google the revenue that we generated 2024 2025. Ile pesa yote tumekusanya kutoka taxes ni 3.5 trillion. Recurrent expenditure, kulipa mishahara, kulipa transport, hizo vitu zote ni 3.7 trillion. That means already there's a deficit of 200 billion. Ongeza ile loan yenye ilikuwa ya Eurobond, ilikuwa around 586 billion, Billion. Which we almost faulted defaulted, sorry. Hiyo ingekuja 4.2 trillion. Inakuonyesha hiyo pesa tunakusanya kutoka taxes, nini nini, ukinunua mkate, ukilipa pay as you earn, salaries, nini, ni kidogo kushinda hata ile inalipa recurrent expenditure za mishahara na nini, hujaongeza hata kulipa taxes. Kwa hivyo ile mimi ile shinda niko nayo na hii serikali pia, sababu I support it but I also have to criticize it, the usage of resources and prioritization of budgets. Mimi ningekuwa president wa Kenya saizi, benchmarking zote na kata. Kaeni Kenya. Kenya is enough. Do your benchmarking locally, hata kama ni public servants. Sababu hizo travels, toa hiyo budget, ongeza budget kwa vitu kama school capitation. And if there is the issue of SHA, SHA is working. Mimi nimeenda nimeketi na community health promoters last year kujua what is the problem. Nikafuatilia pia, nikapiga simu Nairobi and office SHA, nikapewa the person in charge of technical issues. Nikamuuliza kuna ishinda ukiandikiwa referral from the CHP, community health promoter, anakutuma level 4, level 2 hospital, their manual outpatient was not working. Nikachukua simu nikapigia CEO wa Meru Hospital, akaniambia it has been rectified. Saizi ukitoka ukiwa uko mgonjwa unaweza enda pia level 3 na level 4 without a referral, but the communication has not been properly done. Kwa hivyo wewe utaenda level 2 uambiwe ufai kukuja hapa, na tena outpatient is not free. Communication is a problem kwa hii government. Either we have the wrong people who don't understand how to do things different, sababu mtu wa SHA anafaa kukuwa anakuja, unaona venye unatuita sisi, huyo mtu anafaa kukuja hapa ajibu hizo maswali. Mimi najibu but I don't have the inner details. Number two, nikienda Mbagathi Hospital, kuna mtu wa taxi aliniambia alipeleka mgonjwa Mbagathi na si ati hakuna nafasi ya surgery, akadirectiwa na daktari, peleka huyo mgonjwa hospitali ingine huko Eastleigh. Kumaanisha ni madaktari wame, sisemi madaktari, but kuna, there is fraud, sababu hii ni government hospital, it is cheaper na SHA is working, lakini unaona unaambiwa mpeleke, hata nitakulipia transport ya kufika kule. Hiyo ni interest gani uko nayo wewe? Ukienda hospitali, KEMSA inakuonyesha for sure dawa zilitoka kiasi hii na zingine zimepelekwa hiyo hospitali, lakini huko tu unapata Panado, kumaanisha there is fraud within the system. Ile kitu nauliza, agencies zenye zimekuwa authorized kufuatana kujua what is going on ziko wapi? Wewe ni mgonjwa, uko hospitali, ushaeka your fingerprint for the pesa imetolewa ya kukupea matibabu, lakini unatoka hospitali unaambiwa hii government hailipi. Ukiitisha receipt upewi ile, lakini kuna cash umeitishwa. So where are the auditors who audit the system? NHIF, wakati wa NHIF ulikuwa unaadmitiwa hospitali every 2 days, mtu wa kutoka audit department ama compliance anakuja kuangalia for sure ni watu wangapi. SHA haina hiyo na hawa watu wanakuanga. Kwa hivyo we are not utilizing the people wenye wamepewa nafasi ama wamelala, sababu there needs to be checks and balances. Safaricom saizi, mimi nikienda pale kununua kitu, kukue kuna shida na namba yangu ya simu, najuanga nikipiga namba 100 nitahudumiwa. Utapata usaidizi. SHA ifungue call center so that mgonjwa akiwa Kipsigis, mwingine akikuwa Lodwar, aende hospitali fulani aambiwe SHA is not working, apige simu kwa hiyo namba na ichukuliwe. Hizi maneno mingi sana sana, hata zile mahospitali we have private hospitals. Kuna wengine sijui Westlands ilikuwa inafanya surgeries lakini ilikuwa fraudulent. I remember hizo hospitali mingi zilikuwa enlightened. Kukuwe na namba yenye unaweza piga simu useme nimeenda hiyo. Sasa ukiambiwa uende kwa county commissioner kama uko na andikisha kwanza, sifanyi kazi kwa serikali mimi I just feel this president is transformative and he is trying. Ile kitu anahitaji ni support ya wananchi na pia watu wafanyikazi wa serikali. Then can we say, Yes. Beatrice, Yes. that president amechukua wale watu wafai kwa hizo kazi? Mi naweza sema kuna shinda mahali, sisemi ni wagani specifically, but there is a system breakdown kwa sababu pia mwalimu mmeambiwa capitation imefika. Ukiangalia simu yangu hapa kuna over 10 parents wananiomba school fees watoto. Serikali free education iliisha wakati wa Kibaki. Issues in the grassroots za mashule, sababu labda wewe si wewe ni daktari, lakini it is the platform wengine wanaitishwa kwa mashule zingine. Is the platform wengine wanaitishwa kwa mashule zingine. Zingine unasikiza unasikia wahitaji, zingine unasikiza unasikia wahitaji. I have members of parliament wenye ni marafiki zangu, sitataja majina. President arahe aratake wira no ndarahe andu qualified, na nĩngũkwĩra Na nĩkĩ. pia kuna hii sasa issue ingine ile naona iko kwa politics, kuna ile pia inaitwa political reward. Sasa unaona kuna mlengo ya opposition, kuna mlengo ya serikali. Sama mkiingia kwa kiti, kuna wale watu wamewasaidia siasa mpaka mreward. Lakini ikiwezekana, if you don't have the qualifications za kufanya kazi fulani na wewe umekuwa front soldier wa hiyo camp, wapewe kazi zingine, biashara, nini nini, sababu these political rewards, I think, have really costed this country, really costed this country. Ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ. Yeah, 'cause Ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ. Yeah, 'cause kama mtu ana experience Ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ. Yeah, 'cause kama mtu ana experience ana kama mtu ana experience ana qualifications za hiyo kazi tena, I think we need to Athiĩ agĩra andũ ake a mang'u, acoka athiĩ agĩra yani oka waigua ũkaigua Professor Kagwanja, ũkaigua andũ arĩa arehe haha, andũ arĩa oka arehe haha nĩ andũ mekũhota gũtwara bũrũri ũyũ na mbere. Uhuru oka, Uhuru nake rĩ, amenya niĩ ngwathana na andũ a St Mary's na ndanakorwo handũ ũkũrerwo, we tũtingĩkũhe wĩra tondũ twĩ nawe thukuru ũkana mũcinga wa baba wanyu, koguo we ndũrĩ mũndũ mwega, tũtingĩkũhe wĩra. Athana na andũ a St Mary's na tuona wĩra ũkĩrutwo ya mathukuru maitũ macenjia, gwatiga kũiywo igeranio, so many things changed. Truth be told, rora thirikari ĩrĩa twĩ nayo rĩu, ũyũ aranyagio akarutwo gũkũ agacokio gũkũ, akarutwo gũkũ agacokio gũkũ. Twĩna mũndũ ta Duale ũkũrũgama akera andũ ona mũngĩka atĩa no tũgwaka Ebola quarantine, ona mũngĩtinda mũkĩaria. There is a way of talking to people.